Andũ aitũ nĩ ndamugeithia rĩngĩ nyũmba ya Isiraeli no nĩ nyũmba ĩrĩa ĩteũĩ matirĩ memenya nĩ ũũ moigaga tũrĩ a Kristo tũrĩ a Jehovah Wickedness ndauga wickedness to witness Jehovah Wickedness tũrĩ Adventist tũrĩ Presbyterian tũrĩ Catholic tũrĩ a PCA tũrĩ a Evangelical kanitha ingĩ tũrĩ Ithĩramu na andũ aingĩ nginya nyonete hena andũ maingĩrĩte Buddhist-inĩ no thakame-inĩ itũ ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli andũ arĩa Ngai aragia nao kĩrĩkanĩro-inĩ. Koguo nĩ ndamũgeithia mũno rĩngĩ ciana cia Isiraeli, ciana iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩmenyete kũringana na mahinda marĩa tũrĩ na arutani tondũ nĩ makĩingĩhĩte aingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩ ithuĩ ũ. Rĩu ndamũgeithia nyũmba ya Isiraeli na nĩkĩo Mesaya akiuga ibuku rĩa Matthew 15:24 augaga nditũmĩtwo kũrĩ andũ othe ndũmĩtwo kwĩ nyũmba ya Isiraeli, nyũmba ĩrĩa the lost sheep of the house of Israel. Mesaya atũmirwo, Jesu atũmirwo kũrĩ nyũmba ya Isiraeli yũrĩte nĩ lost, nĩ andũ lost na gũthibitisha nĩ lost. Majority ya andũ aitũ mũndũ ona angĩũrio nationality yake kanerwo nyonia harĩ ũrĩ Bibilia-inĩ, nyonia maithe maku no. Ũgĩkora amwe makiuga niĩ ndĩ Moab, ona mapasta ũngĩmoria matiũĩ nginya Moab nĩ race ĩrĩkũ Bibilia-inĩ. Marĩtwa ma race andũ aingĩ moĩ Ishmael no yũĩkaine nĩ Mũarabu no race ingĩ citiũĩkaine, nĩkĩo twĩtanagia na denomination na makanitha. Ibuku rĩa Isaiah 1:3 yugaga ndigiri nĩ ũĩ kwao na an ass nĩ ng'ombe ici cirĩmaga mĩgũnda. Ndegwa nĩ ũĩ mũmĩathi na ndigiri nĩ ũĩ kwao. Na icio nĩ nyamũ igĩrĩ iria cikoragwo ciĩ nditu mũno ngĩgu mũno, no Ngai arauga ĩno ĩmwe nĩ ũĩ kwao ĩno ĩngĩ nĩ ũĩ mwene. Wendelee yugaga no Isiraeli matiĩũĩ na matiĩconsidaga na matiĩũragia ciũria. Isiraeli matiĩũĩ maikaraga ũguo Ngai aratũringithania na nyamũ igĩrĩ ngĩgu mũno akiuga aronania tũrĩ akĩgu tũtiũĩ twĩũ. Wa mbere tũtiĩũĩ na tũtiũĩ nginya tũrĩ aũ. Gĩkũyũ tũtiĩũĩ na tũtiũĩ tũrĩ aũ. Twĩciragia twĩ rũrĩrĩ tu rũmire kĩambĩrĩria Ũgĩkũyũ naguo ndiĩtĩkĩtie na ti njĩra ĩyo, tiyo njĩra, hau tiyo tumĩrĩire. Agĩkũyũ acio mararutana makauga twambĩrĩirie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwambĩrĩirie, maugaga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twambĩrĩirie Mũkũrwe wa Nyagathanga, hau nĩho Mũgĩkũyũ wa mbere ambĩrĩirie Gĩkũyũ na Mũmbi. Ĩyo nĩ history ya maheni andũ aitũ, hau tiho Mũgĩkũyũ wambĩrĩirie. History no tũthiĩ further tũrore na thutha. Gĩkũyũ nĩho wambĩrĩirie kana Gĩkũyũ tũtiambĩrĩirie hau? Gĩkũyũ tũĩ twaumire Congo, tũĩ twaumire Cameroon, tumĩte kũ? Tũgĩthiĩ kũ? Twakinyire atĩa Kenya? Nĩkĩ nĩ shughuli ĩrĩkũ ciatũrehete bũrũri ũrĩa? Haha tũrerwo nginya twarĩ Congo Forest, nĩkĩ Congo Forest twĩkaga? Icio nĩ ciũria andũ matarĩ meũria. Twĩragwo tumĩte Mũkũrwe wa Nyagathanga, mũthuri na Mũgĩkũyũ, mũthuri Gĩkũyũ na mũtumia Mũmbi makĩendana makĩgĩa ciana 9. Icio ciĩtagwo fairy tales. Icio ti ũhoro wa ma, nĩ gũthondeka tũrũgano tũtigakorwo tũtirĩ na kĩambĩrĩria. Generation iria cigoka citikanage kwĩrwo kũrĩa ciambĩrĩirie, no hau tiho Gĩkũyũ wambĩrĩirie. Gĩkũyũ tumĩte kũraya mũno na haha tũrerwo twarĩ gĩthaka Congo Forest kwĩna mbara andũ moragĩra gĩthaka, koguo hena kĩndũ tũragĩra. Ũcio ũhoro nĩ ngwaria baadaye. Otherwise nĩ ndamũgeithia inyuothe, ngĩhope inyuothe no mũrenderea wega, nĩ mũreciria ũhoro ũcio ndĩrarĩrĩria haha ti gwĩtũma ndĩtũmĩte, nĩ gũtũmwo ndũmĩte heane ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ arĩa makũigua maigue, kũrĩ arĩa matakũigua Ngai nĩ oĩ namba ĩrĩa he andũ arĩa matakũigua. Rĩu reke nyambie na ũhoro. Rĩu ndĩrenda kwarĩria part 2 ya nĩkĩ niĩ ndirĩ Mũkristo na ndibuataga ndini, tondũ ndaugire kiugo ndini gĩtirĩ Bibilia-inĩ. Ũkristo ndũrĩ Bibilia-inĩ, Ũgathoreki ndũrĩ Bibilia-inĩ, Evangelical ndũrĩ, Pentecost
ucio othe nduri Biblia-ini ni kiugo kimwe kieirwo ni andu ugathoma kiugo ukona kiugo baptism kana Baptist, John the Baptist, kanitha ukanjia kumita Baptist Church. Hindi ya Acts 2 uhoro na Roho Mutheru gucuka hindi ya Pentecost, nayo ni thiguku Biblia-ini twagirwo gukorwo tugicelebrate. No kanitha cia Gikristo riri ndaigua cikĩarĩria thigũkũ ta icio. No ni topic igwarĩrĩria ũhoro wa thigũkũ cia Biblia iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ-celebrate. Rĩu nĩ gũkuga hĩndĩ ya Pentecost hena kanitha cioereire kiugo kĩu rĩtwa rĩu Pentecost. Kanitha ĩgathondekwo ĩgĩtwo kanitha ya Pentecost. Ũhoro wa 7th day, Ngai kũhurũka mũthenya wa Thabatũ, 7th day, andũ amwe makĩrũgama makĩamua mathondeke kanitha wĩtagwo 7th day Adventist. Etagwo James Miller na mutumia wake etagwo Ellen G. White. Nĩo mahingũrire kanitha ũcio wa maheni. Nĩ kanitha wa maheni. Ona hena andũ maranjũragia we ndĩciragia wĩ Mũ-Adventist tondũ nĩ ũkĩaragia ũhoro na kũiga Thabatũ. Niĩ ndirĩ Mũ-Adventist. Niĩ ndiĩtithanagia na kanitha. Gũtirĩ kanitha niĩ ndĩ wa kanitha wa Ngai. Na nĩ kanitha wa Isiraeli. Gũtuĩkaga arĩa marĩ wilderness-inĩ acio nĩo marĩ kanitha ya Ngai. Ĩyo nĩyo kanitha Ngai ĩrĩ oĩ. Nĩ andũ arĩkũ marĩ wilderness-inĩ? Ĩyo nĩyo kanitha ĩrĩa Ngai oĩ, na nĩyo kanitha ĩrĩa ĩgoka kũhonokio. Jesu mũkĩigua akiuga okire nĩ ũndũ wa kanitha nĩ kanitha ĩyo ya Isiraeli. Ti makanitha maya mangĩ. Na reke ndĩmuonie andũ aitũ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria. Mũndũ ũthiaga full gospel ndetĩkagĩra gũthiĩ evangelical, ndetĩkagĩra gũthiĩ 7th day, endaga gũthiĩ full gospel. No rĩ Ngai ũmwe marahoya. Mũndũ wa gathoreki ndangĩthiĩ kanitha ũngĩtiga gathoreki. Mũndũ wa PCA ndangĩthiĩ kanitha ũngĩtiga PCA. Arĩ tũtanjĩrani atĩrĩ nĩ Ngai ũmwe tũkorwo tũkĩhoya kana nĩ Ngai citũ twethondekeire cia mĩhanano tũkorwo tũigĩte ngoro-inĩ citũ, kana nĩ Ngai ũrĩkũ tũhoyaga atĩ kanitha ndũngĩtonya kanitha ũyũ tondũ wĩ wa kanitha fulani. Niĩ batithĩirio kanitha fulani. Ũbatithĩirio kanitha kana ũbatithĩtio thĩinĩ wa roho wa Jesu? Nĩ kanitha ũbatithĩirio kanitha ũreĩtania na kanitha nĩkĩ? Ndũĩte kanitha wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre andũ a Kristo andũ aitũ. Na mũtirĩ a Kristo. A Kristo nĩ ndini twareherwo nĩ mũthũngũ hau. Tũtiarĩ a Kristo before mũthũngũ acuke oke na meri ciake. Tũtiarĩ a Kristo. Maguka maitũ nĩ gũconvertwo maconvertirwo na maconvertagwo na njora. Maingĩre kanitha ũcio wetagwo Ũkristo. No thikũ ici tũingagĩra ndini ĩyo free. Twĩna thayũ mũno na gĩkeno na kuga ngemi. No tũtiarĩ a Kristo. Kanitha ici nĩ kanitha njerũ cioka na mũthũngũ. No ti atĩ tũtiũĩ Ngai. Nĩ ngũrenda ndĩmuonie before mũthũngũ oke nĩ tũĩ Ngai. Nĩ tũĩ Ngai na Ngai nĩ atũiguaga. Na challenge ndĩmũhe challenge. Andũ a kanitha mũkwenda mwĩre mũhunjia atĩrĩrĩ, mũhunjia, tũrenda tũhoe Ngai ũmũthĩ kuure mbura. Mume hau nja mũhoe na mũrĩre mũno maithori. Ĩkahana contest ĩrĩa ya Elijah na anabii a maheni at Mount Carmel, yarĩ Mount Carmel. Mũkahoya gũtirĩ kĩndũ gĩkaura. No Gĩkũyũ before Ũkristo ũke nĩ twahoyaga na Ngai. Nĩ twahoyaga Ngai na gũkaura. Akristo mũtingĩhoya mbura yure. Mbura ndĩngiura na gũtingĩtata itata rĩmwe. Nĩkĩ? Andũ matiũragia ciũria. Nĩkĩ Ngai thikũ icio tacoka? Na Ngai ndacokagia na mũtikanahenie kĩndũ acokagia. Na korwo nĩ acokagia ĩtieni mbura kure. Athuri tene nĩ mathiaga kĩrĩma-inĩ. No ũcio nĩ ũngai. Gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũrĩrĩra Ngai. Nĩ tothi yake. Na ndirauga tũcoke Ũgĩkũyũ-inĩ. Ũgĩkũyũ nĩ ũrĩ aspect fulani cia kuonania andũ aya nĩ andũ ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Biblia. Na Biblia ndĩnoka na mũthũngũ ũcio nĩ ũhoro ngwarĩrĩria baadaye. Mũthikĩrĩrie. Rĩu reke njoke ũhoro-inĩ point ciakwa nĩkĩ? Niĩ ndirĩ Mũkristo. Nĩ ũndũ nĩ ndereirwo kanitha-inĩ ici na ngakũrĩra kanitha-inĩ ici. Na ngĩona hatirĩ kĩndũ ndĩrateithĩka. Point ciakwa nĩ ndĩrenda ndĩciuge point ici nĩ nyingĩ ndigũciapa. Ndiĩ kana nĩ gũkua pati ciothe no ndahota gũthondeka pati 3 nĩguo ndĩkie ũhoro wothe. Mũndũ wĩna maitho one, mũndũ wĩna matũ aigue. Wa mbere njuge nĩ njikarĩte kanitha-inĩ ici mũno. Na message ĩrĩa ĩkarĩgwo kanitha ĩno no ĩkorwo message kanitha ũrĩa ũngĩ. No ti message ya kũhunjia ũhoro wa Jesu. Ti ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa salvation. Nĩ ũhoro na kĩndũ gĩtagwo prosperity gospel. Prosperity gospel nĩyo ĩrahunjio makanitha-inĩ.
nĩ ũgũtonga. He mũini ũrainire juzi araina arauga nĩ mũikamba. He rwĩmbo rũrainirwo juzi nĩ mũikamba arwĩtire 2020. 2020 ni mwaka wa kubarikiwa Gado. Acio nĩ anabii a maheni. Nĩ anabii a maheni metũmĩte, ti gũtũmwo matũmĩtwo, nĩ gwĩtũma. Ũcio wĩra wake. Nĩ mbeca arathũkũma, nĩ views cia YouTube aretha. Nĩguo arĩhwo, nĩguo kũmũhenia 2020 nĩ mwaka wa kũrathimwo. No mwaka 20 nĩ mũronire, mwaka wa 2020 nĩ mũronire ũrĩa ũragayũkanirie andũ. Ũrĩa ũrainamanirie andũ. Rĩu nĩ arainire ũngĩ araugire rĩu 2021 nĩ hĩndĩ andũ makũrathimwo. Mũikamba nĩ anabii a gwĩtũma, anabii a maheni na nĩ maraconokire nĩ ũndũ ũguo. Kũrakĩrĩ na andũ arĩa ararĩ. Rĩu reke njuge nĩ kĩ maũndũ itarĩ ma ndaumire kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ ndĩracokire kũmenya nĩ business, nĩ biacara, na cituĩkĩte nginya biacara cia gĩbamĩrĩ. Cituĩkĩte biacara cia gĩbamĩrĩ. Andũ thikũ ici maranyitana makamua. Reke twendie gaburoti harĩa mũgũnda harĩa Kĩanda. Tuone mabati na mbaũ, twake kanitha. Na tũmĩtanie na rĩtwa ritũ ĩkorwo ĩ kanitha itũ. Kanitha ĩgagĩkũra tondũ andũ magũigua kũhenio maheni hau. Nĩ andũ moĩ gũthoma Biblia kidogo. Kanitha ĩgakũra, gwatuĩka kanitha ya kũnginya ihiga hau. Na kanitha wakeneneha tondũ andũ marenda kĩrĩa andũ marenda kwĩrwo nĩkĩo marathiĩ makerwo kanitha-inĩ ici. Na andũ magakĩhunjĩrio na magakiuga nĩ mahonoka gũtuĩka thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũhonokete. Haya. Kanitha ĩno rĩrĩa ĩgũkũra andũ makanjia kuga mũhunjia nĩ agĩrĩirwo kũgũrĩrwo ngari. Mũhunjia ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ magũrũ. Mũhunjia nĩ agĩrĩirwo kũgũrĩrwo ngari. Agakĩgũrĩrwo ngari. Manjagia makagũrĩrwo ka G2 kana kagari ka raithi kana ga Toyota. Agakinya handũ gwatuĩka mũhunjia athiaga semina nyingĩ ciĩna hunjia mena ngari nene, nĩ agũrĩrwo ngari njega, akagũrĩrwo premium. Igakinya handũ rĩu mũhunjia nĩ arathiĩ semina nginya Nairobi, nĩ agũrĩrwo ngari nene, agakĩgũrĩrwo kĩ Prado kana Pajero. Akĩndũ itũ ndĩmũrie, mũrĩithi wa ng'ondu ndathiaga toro atarĩ ara make sure mbũri ciothe ciĩ kiugũ. No arĩithia ng'ondu arĩa mararĩithia ng'ondu cia ithe witũ thaa ici he mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio, mũkehumba. Nĩ ahunjia acio mainagĩrwo. Ahunjia acio nĩ moĩ he kĩrĩa, nĩ moĩ me wĩra. Reke njuge na andũ aitũ mwĩtĩkĩrane nani kana mũregane nani. Mũhunjia wĩna ũngai thĩinĩ wake. Before uge mu upgrade ngari ĩrĩa aratwara, mũhunjia to tangiuga atĩrĩrĩ, kanitha ndĩronaga atĩrĩrĩ, tũgũre mbathi ici mbia mũrauga cingũrĩre ngari, tũgũre mbathi kana Nissan ĩmwe kana igĩrĩ, tũgĩrage acirika mũciĩ o Sunday. Ta he kanitha ũkoragwo na ikuru wĩtagwo Kingdom Seekers, na tikũgathĩrĩria ndĩragathĩrĩria kanitha ũcio, na tika no hena ũndũ makoragwo mekĩte nĩ marĩ mbathi cigĩraga andũ mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ andũ aitũ ũkoragwo ũrathiĩ kanitha haraya, ndũrĩ nginya na tigiti ũcio wa gũthiĩ kanitha. No mũhunjia arauga mu upgrade ngari yake, andũ mwambie mwĩkete, andũ mwambie mũgũre ngari kana means kana ona mwake kĩndũ kĩngĩ kanitha-inĩ, ona kana mũgĩage kanitha ya kerĩ. Itũra rĩrĩa gumaga andũ aingĩ na andũ maumaga kũraya kanitha branchwo gwĩkĩrwo branch ĩngĩ. No acirika nĩo mokaga na idea ya kũgũrĩra mũhunjia ngari na athuri a kanitha. Mũhunjia agakĩgũrĩrwo ngari, agatuĩka anga nĩ agĩikaraga nyũmba ĩtarĩ njega, nĩ akĩrwo nyũmba na andũ aitũ marĩ o kũu. Ũcio nĩ ũndũ witũ, andũ aitũ nĩguo twendaga tondũ ahunjia maratũhunjĩria maheni, maratũthũa matũ, tũkaigua cama ũcio wa gũthũa matũ, tũkaigua tũiganĩrĩte mũno kanitha, no gũtirĩ kĩndũ tũrangĩini kũndũ kũu. Ũndũ ũngĩ kanitha ici twĩkĩte nĩ family church. Atĩ baba korwo nĩe mwene kanitha ĩno, niĩ ndĩ mũriũ wake, ndĩ mũnene wa youth kũndũ kũu. Family church. Na andũ matiaragia maũndũ maya, nĩ family church. Kanitha cituĩkĩte nĩ family church. Ndiĩ ũhoro ũcio wĩkwo Biblia-inĩ. Atĩ korwo baba nĩ mũhunjia na ndĩ mũhunjia, nĩ niĩ ngari ithi akũra kanitha-inĩ ũyũ nduĩke nĩ niĩ pastor hau. Baba hingũra kanitha ũguo na niĩ, mami nake nĩye mũnene wa atumia. My sister nake nĩye mũnene wa airĩtu wa youth, nĩye mũnene wa aca. Icio nĩ family business. Na andũ aitũ mationaga maũndũ mau.
he kanitha njũĩ na ndikwarĩria tondũ ingĩarĩrĩria kidogo na andũ nĩmakũmendera kanitha ũrĩkũ andũ manjũĩ. No kanitha ũcio twakinyire tũkĩgũrĩra mũhunjia nginya ngari. Ndiathiaga mũno kũndũ ndathiaga tu icera, nĩ sherehe ĩrĩa yarĩ kũndũ. Warĩ kanitha wa sherehe, gũkoragwo na sherehe. Mũhunjia akĩgũrĩrwo kanitha, akĩgũrĩrwo ngari. Na rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mwanake wake arĩ youth leader. Nake ndĩmwĩre andũ aitũ, nĩtũthakĩire Ngai. Nĩtũthakĩire andũ Ngai na tũka-entertain andũ marathaka na Ngai. Mwanake ũcio ũndũ njuge, na ndinoka haha kwaria ũru wa andũ. Ndĩroka kwaria andũ mahingũke maitho twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta tũkorwo twĩ toro kana tũkoragwo twĩ kũ. Mwanake ũyũ gwatuĩkire onake agũrĩrwo ngari nĩ youth leader. Agũrĩrwo ngari onake tondũ nĩ athiaga macirika. Na njuge mwanake ũyũ arĩ na mehia ma ciana cia Eli. Mũndũ wa ibuku rĩu. Ibuku rĩa 2 Samuel 2 motho 1 Samuel. Ũhoro wa Eli. Nĩ mũĩ ũhoro wa Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Arĩ high priest. Na nĩ arĩ na ciana ciake. Arĩ na ciana igĩrĩ. Arĩ na Elifazi anga na Hofni. Anga ndirarikana rĩtwa rĩa mwana ũcio ũngĩ. Arĩ na ciana igĩrĩ na ciana icio ũrĩa ciekaga. Ithe nĩ mũthĩnjĩri Ngai ona no ũthĩnjĩri Ngai tondũ rwarĩ rũrĩrĩ rwa Levi. Alawii nĩo mathĩnjagĩra Ngai. Koguo na ciana ciake nĩ ciarĩ na ofici ya gũthĩnjĩra Ngai. Mũndũ wĩ rũgano rũu nĩ maramenya ũrĩa ndĩrarĩrĩria. Ciana icio ũrĩa ciekaga tondũ mwĩna ofici ĩyo nĩ mwaheo ofici kanitha nĩ baba wanyu high priest. Makomaga na atumia a kanitha ciaku. Atumia marehe igongona tempo-inĩ makanjia magakoma nao. Mehia mau me kanitha-inĩ citũ. Na ndigũcietha citũ tondũ niĩ ndirĩ wa kũu. Mehia mau me kanitha-inĩ cianyu no mũkoragwo mwĩ haha. Mũkoragwo mwĩ haha, mũtiendaga kwaria ndeto ya ma. Mũtingĩaria na ti atĩ maũndũ mau mũtiũĩ. Nĩ mũĩ anake ahunjia he maũndũ makoragwo magĩ. Ona airĩtu wao matĩkagia advantage nĩ gũkorwo baba nĩwe mwene ofici. No maũndũ mau ĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, see no evil, hear no evil, speak no evil. Ndũkarie, ndũkaigue na ndũkone. Mehia maitũ ndũkone, mehia ma na reke njuge hena basi andũ mendete gũtinda atĩ ndũkanorote ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai nĩ ya Elisha. Ndungata cia Ngai nĩ ya Elijah, nĩ ya Nehemaya. Icio nĩcio ndungata iria citorotagwo. Hena ciana ici ciorotire Elijah cikiuga atĩrĩrĩ, rorani gatheke na kĩhara. Nĩkĩ Ngai ekire? Ngai nĩ ajanjire ciana icio. Ciana icio cioragirwo ciana 42 na mũtikanecirie atĩ ciana atĩ cikorwo na ngoro theru. Ngai nĩ oĩ spirit iria akoragwo ĩkĩrĩte harĩ kila mũndũ. Ciana icio ciĩna ũhoti, nĩ ciana nini no nĩ cirahota gũruma mũnabii. Cikamwĩra wĩna kĩhara. Acirorire agĩciĩra nĩ ndamũruma. Ciana icio nĩkĩ gĩekĩkire? Kũmire gĩthaka bears igĩrĩ na rĩtwa rĩa gĩkundi ũrĩa nyamũ icio ciĩtagwo. Cikiuma gĩthaka-inĩ cigĩũka cikĩũraga ciana. Acio nĩ anabii a Ngai matorotagwo. No ahunjia aya me kanitha-inĩ cianyu, acio ingĩ morota na ciara cierĩ na tikwara rũmwe. Tondũ nĩ anabii a gwĩtũma metũmĩte. Matirari ũhoro wa watho wa Ngai. Anabii a Ngai meraga andũ mwĩrireni. Ti ũguo andũ nyonaga andũ mathire kwa JJ no gũtheka maratheka. Ũhoro wa Ngai ti entertainment. Ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro na kwĩrira. No andũ aitũ nĩ twendire entertainment mũno rĩu tũhire makanitha-inĩ. Ciana cia Eli gwathire atĩ nĩ cihũragwo cioragirwo nĩ Ngai tondũ ciahũthĩrire ofici ya ithe wao. Ciahũthĩrire ofici ya Ngai gwĩkenia mĩĩrĩ yao na gwĩka mehia. Ndio andũ aitũ kanitha-inĩ nĩ tũkirĩte mũno. Kanitha-inĩ ici cituĩkĩte cia gĩ-family atĩ tũ support ni pastor nĩ pastor. Maũndũ maitũ andũ aitũ nĩ tũtigeni maũndũ mau. Ũndũ ũngĩ ũtũmĩte nyume kanitha-inĩ ici nĩ gospel ĩrĩa ĩhunjagio kanitha-inĩ ici, gospel ya maheni, gospel ya prosperity. Nĩ ũgũtonga. Ĩyo nĩ kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩnene nyume kanitha-inĩ ici. Tondũ ndatũra kanitha-inĩ ici ndirĩ ndatonga, ndirĩ ndona wĩra ndũire wĩra maya ma jua kari na ndirĩ ndatonga. Every 31st kũrũga mwaka ũcio gũtuĩkaga nĩ kũrũga mwaka no mwaka ndũrũgagwo January ti mwaka mwerũ andũ makoragwo makĩingĩra. Season ciambagia spring. Mwaka mwerũ hau nĩho wambagĩria wĩtagwo mweri wa Abib. Ũhoro ũcio wĩ Bibilia-inĩ no ahunjia anyu matikamwĩra. Mũrĩ celebrate mwaka mwerũ mahinda marĩa matarĩ mo. No tondũ andũ aitũ ta rĩu Ngai waga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Ezekiel 14 verse 9.
Ngai waga atiriri hangikorwo na munabii wa maheni gatagati kanyu nini ni ndimutumite ni ndirarutania wira nake munabii ucio wa maheni wi gatagati kanyu amuhenagie nini ni ndimutumite tondu ni kuringana na mare meririria manyu korwo murenda guthi kwa JJ mutindage mugitheka Ngai akuhe JJ comment kiongo giake muture kanitha muthekaga korwo murenda drama cia James Maina Ng'ang'a Ngai akumahe drama icio muthie muture muthekaga Ngai arauga ni ndumite anabii acio Ezekiel 14:9 no akauga atiriri anabii acio no ngama punish no ngamagera ngero na ndikamagera ngero meika ngamagera ngero nginya aria mamafuataga are afuasi ao no ngamagera ngero tondu ni moe ti ate matioi andu ni moe kundu guku ni njukaga gutinda ngitheka ni moe no matirenda kuma na matirenda gu point out mehia mau gitumi kingi ndaumire kanitha-ini ici ni uhoro wa atumia kuhunjia kirekaniro gitietegeretie atumia gukorwo makihunjia no mwende kung'eng'ana no mundu no ende kwaria no mundu ungiuka na scripture no anyandikire hau thi nyandikira hau scripture ire ugite atiriri Ngai ni amurete atumia mahunjagie kanitha-ini na ni ngwete mabuku nguoni atiriri Ngai arauga mutumia kanitha-ini atumia matiagirwo gukorwo makirutana mabuku na ni maingi ngigweta ungithoma ibuku ria 1 Peter 3:1 uthome hau hothe wikurukite Ngai ni araria na mundu rume angegiriria ofisi ya bishop ni agirwo gukorwo maundu maya muthuri wa mutumia umwe ndiwaga mutumia wa muthuri umwe muthuri wa mutumia ucio umwe na hote gwathana gwake wenderea hau kiendega kwira atiriri na mundu angegiriria ofisi ya deacon akorwe muthuri wina repetition njega muthuri wa mutumia umwe atanyuaga njohi muno no ndiwaga mutumia wa muthuri umwe kanitha twathondekire nginya taitwo njigwa ati mutumia ni deaconess muthuri wake deacon mutumia nake etagwo deaconess icio ni taitwo tuthondekete no ri toru atumia matire andu meritwo mahunjie kirikaniro-ini ni mukwenda kung'eng'ana muno andu mena opinions na opinions gutire mundu utari opinion atumia hatire handu ibuku-ini Ngai arire atumia thie ni mukahunjie riu tuthome kirikaniro Ngai ni arauga ungithoma 1 Corinthians 14:32-33 hau Ngai ni arauga let the women makorwo makirite kanitha-ini kanitha makorwo makirite na matigakorwo na authority over men atumia matingiatha athuri ucio ni order ya Ngai iyo ni order ya Ngai atumia gutire hindi magoka mathe Ngai hindi ya mutha na ndimwonie niki mutumia thagirwo gukorwo nginya position ini iyo ya mutumia no akorwo president maundu ma thirikari kana na principal cia cukuru no kanitha-ini mutumia ndangituika muhunjia akorwo ni authority head authority ona second authority mutumia ndagirwo gukorwo hau athuri nio mathanaga ungithoma ibuku ria Ezekiel 34:31 ni irauga arithia a ng'ondu ciakwa they are men ni arume andu moka na emotions maminyonaga ni muhunjia maminearagia na neme cia maheni icio ciko cie neme cia maheni njuge by the way icio ni topic ingwariria uhoro wa ora baba saika na icio indo icio ciothe citire Biblia-ini ni made up stuffs ni maundu andu mathondekete tu etagwo grasoraria ni gutemba gwetagwo gutemba riu maundu mothe ni ngwariria maundu mau mothe riu andu metikitie maminearagia na neme icio anga ni uga ni arona araika urona araika na maundu mambikitwo Biblia-ini ndurathoma ibuku rikiandikitwo ibuku ni riandike 1 Timothy 2:11 ni rauga let the women learn in silence makorwo makirite ibuku ni rauga mutumia korwo ni guthoma kindu thi ukoria muthuri waku muci athuri nao ni matiendaga uhoro wa Ngai thaici ni mateire mwihoko na kanitha ici cia maheni ni ugakora atumia nio maihuire muno kanitha-ini magietha Ngai magietha Jesu amwe maugaga I'm married to Jesus nduhikitio ni Jesu atire mundu Jesu ahikitie kanitha wa Israeli riu atumia ni mahingurire tukanitha muno na ni tukanitha twa maheni tuothe kuma ga kiambiriria nginya ga kirikiriro atumia atire handu ibuku ria ritio horo wa atumia kuhunjia na athuri magakorwo ni macokete thi muno na niho Ngai arauga atumia acio metagwo Jezebel
nĩ Jezebel mendaga gũkorwo na authority over men. Ũkoragwo atĩ we nĩwe head of the church, mũthuri waku anga nĩ assistant waku. Hatirĩ handũ kĩrĩkanĩro kĩarĩrĩirie ũhoro ũcio. Atumia nĩ mendire authority mũno gwathanaga. Mũratha mũtigwatha arũme. Arũme a Ngai mũtigwatha. Mũgwatha tu arũme arĩa makoragwo na guoya. Arũme arĩa matangĩ take position ciao. Hĩndĩ ya Mutha na Aroni na Miriam no arĩ head. Mutha nĩ arĩ head, ona ti Aroni, nĩ Mutha. Na rĩrĩa Miriam ambirie gũpayuka, mũthome ibuku rĩa Numbers 12 hau kĩambĩrĩria. Mutha rĩrĩa ahikirie mu Ethiopia, Miriam na Aroni, no nĩ Miriam mũno wakayũkaga. Mutha aretua atĩ Ngai arĩtio nake tu, ona ithuĩ Ngai ndarĩtie na ithuĩ. Ngai akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa kĩnua, hũthĩre kiugo kĩu, kĩnua kĩa Miriam na Aroni. Reke ndĩmũrie, no ũrĩa gwathire na mbere. Miriam agũthirwo na kĩrumi kĩa leprosy, tondũ nĩ andũ airũ. Mũndũ leprosy nĩ mũrimũ wa kũhĩa ngothi ũgacenjia ũkahana ta ũhĩte. Miriam akĩgũthwo na mũrimũ ũcio. Aroni agire kũgũthwo na ndwari nĩkĩ? Kumaanisha Miriam nĩ warĩ na kĩnua. Ndarenda gũkira, mũrenda kũrũnda anabii a Ngai. Mutha nĩ mũnabii wa Ngai, Ngai nĩ arahũthĩra. No Miriam amua gũkayũrũrũka. Koguo atumia hatirĩ handũ, na mũndũ ũĩ ũhoro Ngai handũ arĩte, na mũndũ ndagoke kũnjĩra ũhoro wa Suzana. Mũndũ ndagoke kũnjĩra anga ũhoro wa Anania na Safira. Mũndũ ndagoke kũnjĩra anga ũhoro wa mũndũ gũka na ũhoro wa Anania na Safira. He mũndũ gũka ũhoro wa Aquila, makoragwo Aquila na mũndũ ũĩ kiugo kĩu nĩanjĩra hau thĩ. Rĩtwa rĩake nĩ rĩariga nĩ amarĩtwo nĩ marĩtwa ma Kĩngiriki. Harĩ na Anania na Safira na Priscilla na Aquila. Korwo ndirahĩtie marĩtwa mau. Mũndũ ndagoke na indo icio. Hena order yarĩ ho, mũthuri nĩ warĩ kĩongo. Na ti atĩ ndĩauga Ngai ndaragia na atumia. Ngai nĩ aragia na atumia mũno through visions and dreams. No mũtumia ũcio nĩ nginya ũka acknowledge. Hena authority. Mũtumia seminar cia atumia no athiĩ arute atumia ũhoro wa gwathĩkĩra. Tarũ mũndũ andũ matiũĩ nginya mũtumia wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mũtumia nĩ mwarimũ. Mũtumia wĩra wake nĩ kĩĩ? Nĩ kũrera ciana. Nĩ kũruta tũirĩtu tũnini ũngĩthoma Titus 2 verse 3. Atumia nĩ merĩtwo order, nĩ kũrĩ order. No atumia thaici marenda gũkorwo nĩo ciongo, marenda gũkorwo nĩo maratha arũme. Nayo nĩ out of order. Ayo nĩ out of order. Atumia mahingũrĩte kanitha, hingani kanitha icio. Kanitha icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩranwo nĩ atumia, nĩ athuri. Sorry, ti atumia. Ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩathwo nĩ arũme. Na atumia makorwo maikarĩte kũrĩa thĩ. Na reke ndĩmwĩre, Ũkristo nĩ ũhetũkĩtwo nĩ Ũithĩramu nĩ njĩra nyingĩ mũno. Atumia matiaragia mĩthigiti-inĩ. Tondũ andũ acio mauga nĩ twĩtĩkĩtie Tora. Atumia matikoragwo na authority kanitha-inĩ. Mũtumia ũrenda kũhunjia, akũhunjĩria atumia. Titus 2 verse 3. Responsibility cia mũtumia ciĩ hau. No ũrutane, no ũkorwo wĩ mũtumia wa bishop. Atumia angĩ mokaga ũkamarutaga maũndũ maya. Ũkamarutaga ũhoro wa Ngai. Mwathiĩ seminar icio cianyu, he mũtumia gũkorwo na authority. Kũrutaga atumia, no ti kũruta tu arũme ũguo. Atumia marahingũra tũkanitha kũheanagia andũ atĩ Ngai nĩ arĩtie nao. Na atumia acio judgment yanyu ĩho. Na arĩa othe mathiaga kanitha cia atumia acio, judgment yanyu ĩho. Na ciugo cia Ngai cigakorwo ciema. Ibuku rĩa Acts 5:29 rĩkorwo rĩkiuga atĩa? Riugaga, we ought to obey God rather than men. Andũ itũrekeni twathĩkĩre Ngai gũkĩra gwathĩkĩra mũndũ wa thĩ. Na tũtigathiĩ na opinions kana feelings kana emotions. Ũyũ ũhoro wa Ngai wathiĩ na emotions kana feelings. Hatirĩ handũ ũrathiĩ, ũthamaki wa matu-inĩ ndũrawĩingĩra. Reke ciugo cia Ngai cikorwo cia ma. No ciugo cia mwanadamu cikorwo cia maheni. Let God be true and every man a liar. Tũkoragwo na emotions, tũmuvaga na emotions ũhoro wa Ngai. No ciugo nĩ nyandĩke, na gũtirĩ mũndũ ũkagarũra kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau nĩ ũndũ wa emotions ciaku. Atĩ Ngai niĩ ndĩrenda gwĩka ũũ, no Ngai ugĩte twĩke ũũ, no niĩ ndĩrenda gwĩka ũũ. Niĩ njũĩ tata no ahunjie. Niĩ njũĩ mami no ahunjie. Mami nĩ mũhunjia. Nĩaigagĩrĩra gakacibũ nĩyo haha gĩtambaya. Na he watho nginya kanitha citarutanaga. Ũhoro wa mahoya. Ũngĩthoma ibuku na watho heane ũhoro na order nginya ya gĩbamĩrĩ. 1 Corinthians 11. Yugaga atĩa? Yugaga the head of every man. Kĩongo kĩa kila mũndũrũme, head yake nĩ Christ. And the head of woman is the man. Kĩongo kĩa mũndũrũme nĩ Christ. Na kĩongo kĩa mũtumia no nĩ mũndũrũme. Na kĩongo gĩa Christ no nĩ Ngai. Nĩ harĩ order.
nake mutumia ofisi yake nĩ kĩongo gĩa ciana, muthuri nĩ kĩongo gĩa family. Ĩyo nĩ order ĩheanĩtwo nĩ Ngai. No tumia marauga nĩ 50-50. Niĩ njiguaga ta ingĩhunjia, niĩ ndĩ mũhunjia, no ũhunjie, no thiĩ ũkahunjĩria atumia tiga kũhunjĩria arũme. Na mũndũrũme waku no nginya akorwo nĩ akũrutĩte. Ĩyo nĩyo order ĩrĩa ĩho. Tarĩu atumia makĩrwo ũhoro wa Ephesians 5:22. Athuri marerwo atĩ athuri endani atumia anyu. Na inyuĩ atumia mũtĩe arũme anyu. Arũme kwĩrwo mende atumia meragwo atĩrĩrĩ ũhoro wa Ephesians. Ĩrauga mwende atumia anyu o ta ũrĩa Christ endire kanitha. Na waendelee kauga atĩrĩrĩ ũhoro wa marriage nĩ misery. Nĩ ũndũ ũtarĩ mũtayũkanie. Korwo he Gĩkũyũ kĩaragio ũguo, Gĩkũyũ ciugo imwe nĩ ciregaga kuma. Yugaga nĩ misery ũhoro wa marriage. No nĩ ũhoro na Christ na kanitha. Koguo angĩkorwo mũndũrũme nĩ kĩongo nĩ kũmaanisha mutumia athekĩra o ta ũguo twĩ kanitha, ithuĩ twĩ kanitha tũrathekĩra Messiah noguo mutumia wagĩrĩirwo gwathĩkĩra mũthuri. Koguo maũndũ matararutwo kanitha-inĩ, maũndũ matararutanwo kanitha-inĩ. Gĩtũmi kĩngĩ nyume kanitha-inĩ ici na rĩu atumia mararutana kanitha-inĩ, mwĩkĩrĩre wao nĩ mwĩkĩrĩre wa Jezebel. Nĩguo ngugaga ũhoro wa hunjia ya atumia. Ngai nĩ augĩte judgment ciao ciĩho, na judgment nĩ magatũngana nacio kĩroko rũcinĩ tene Messiah acoka. Ũngĩthoma ibuku rĩa Revelation 2:20, mutumia ũcio aretwo Jezebel. Ngai arauga atumia nĩ gwĩtũma metũmĩte, na judgment yaho nĩ ndĩmahete kahinda merire atumia aya, no nĩ maregete kwĩrira. Nĩ maregete kwĩrira. Jezebel nĩ ndĩmũhete kahinda, no nĩ aregete kwĩrira. Na arĩa othe ngũraga Jezebel na njũrage nginya ciana ciake. Ciana ciake nĩ irĩkũ? Nĩcio cikoragwo kanitha-inĩ. Thikũ ici atumia acio mahingũraga kanitha njiguaga magĩtwo mamu. Ngarigwo watuĩka mamu kuma rĩ? Ici kanitha mahingũra meĩtaga mamu. Koguo nĩ mami wanyu. Etagwo Martha. Nĩkĩo Ngai arauga ũhoro wa Revelation 2:20. Jezebel ngũhete kahinda wĩrire no nĩ ũregete kwĩrira. Ngakũraga we na ciana ciaku. Atumia inyuĩ mũrahunjia kanitha-inĩ, ndiũkana nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai. Ibuku rĩa 1 Samuel 2:3 yugaga talk no more exceedingly, tiga kwaria mũno, tiga pĩrĩpĩrĩ mũno. Ciĩko Ngai nĩ aigagĩrĩra ciĩko ratiri-inĩ gũkĩra ciugo. Cikaigwo ciothe ratiri-inĩ. Ũrauga nĩ wendete Ngai, no tũiga ratiri-inĩ tũrona we ciũkanwo ciĩko ciaku cititwaranaga na ciĩko ciaku, ciugo ciaku cititwaranaga na ciĩko. Ũrauga nĩ wendete Ngai na ndũrabuata. Koguo maũndũ maheri mangĩ matũmire nyume ndirĩ mũkristo. Angĩkorwo ibuku rĩrĩ rauga atumia matikahunjie, na athuri nao maikarĩte kanitha-inĩ icio me very comfortable, no andũ mathiaga kũu nĩ ũndũ wa last ciao. Na atumia acio mekĩraga ta Jezebel, mwĩkĩrĩre wao nĩ wa Jezebel. Ũngĩthoma ibuku rĩa second, hena maũndũ me kanitha-inĩ ici. Kanitha ici na tũmaũndũ, na nĩ ũhoro na atumia. Gĩtũmi kĩnene nyume kanitha-inĩ ici nĩ ũndũ wa atumia. Ũhoro wa ũrogi. Nĩ mũramenya kĩrĩa ndĩrarĩrĩria ũhoro ũcio ngiuga ũhoro wa ũrogi. Atumia maihũire mĩthaiga nyũmba. Njĩra nyingĩ cia ũrogi. Ibuku rĩa Exodus 22:18 rĩkorwo rĩkiuga atĩrĩrĩ, thou shall not suffer a witch to live. Mũrogi ndagĩrĩirwo gũikara muoyo. Na rĩu nĩ ibuku rĩrauga tene mahinda ma Mutha arogi nĩ kũragwo moragagwo. Mũndũ wothe ũrageria njĩra ciothe cia gũcika mĩena ĩngĩ mahinya mangĩ nĩ kũragwo oragagwo. Atumia maihũire kanitha na mĩthaiga. Atumia maihũire kanitha na ũrogi na mathiaga kanitha mũno. Nĩ atumia aitambaya, hena ciama njiguaga ciĩtagwo guild, atumia guild. No me ũrogi-inĩ, nĩ arogi mathiaga kwa ganga. Na marĩo kanitha-inĩ ici, maũndũ matũmire nyume kanitha-inĩ ici. Na ndirauga nĩ ndĩmoĩ, no nĩ maũndũ mara-practice kanitha-inĩ ici ũhoro na ũrogi. Atumia ũhoro wa kwĩhakania makeups, kwĩmena, tondũ makeups nĩ mũndũ ũrehaka makeup nĩ kwĩmena. Nĩ kwĩra Ngai niĩ Ngai ũguo wanyũmbire niĩ ndwanyũmbire wega. Wanyũmbire na mahĩtia manene mũno. Ngai ndendaga ũnyũmbe ndĩna mbuĩ cirakinya gũkũ. Mbuĩ cigana, mbuĩ ndaihu biũ. Ngai ndendaga ũnyũmbe na mbuĩ ndaihu. Ngai nĩ wekire mehia ndwanjĩkĩrire mbuĩ. Kwĩhakania marangi gũkũ. Jezebel nĩ kĩ wĩra wake ekaga? Jezebel aceducaga arũme kĩ na njĩra ĩrĩkũ?
thoma ibuku rĩa 2 Kings kenda kĩa wĩra wake nĩ kĩekaga aseducaga arũme na njĩra icio cia makeups kwĩhakania ũcio na gwĩkĩra njuĩrĩ ingĩ mũtwe cihana njuĩrĩ cia mbarathi we mũhunjia ũroka harĩa kanitha-inĩ kuma I'm wonderfully and fearfully made ũrahenia ũ nĩ kwĩhenia ũrehenia kana nĩ ithuĩ ũrahenia we fearful we wonderfully made na njĩra ĩrĩkũ na njuĩrĩ wĩigĩrĩire njuĩrĩ ya brown kĩongo na ĩyo ti njuĩrĩ yaku wĩingĩ cia ngiri 30 na ngiri 50 mũhothi wa andũ wa shirika ona shirika no macuĩrĩ mau marekĩra ĩyo ĩtagwo njĩra ya kwĩmena na nĩ kũruta Ngai mahĩtia na atumia aingĩ atumia mwĩrire mũno atumia mwĩrire mũcokerere Ngai njĩra cia kwĩmena nĩ muonetie Ngai atĩrĩrĩ Ngai nĩ wahĩtirie mũno mũmbĩre-inĩ Ngai ndendaga ũnyũmbe ndĩna mwĩrĩ mũnoru Ngai ndendaga ũnyũmbe ndĩna mwĩrĩ mũhĩnju rĩu nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũthiĩ plastic surgery nyongererwo gĩthũri nyongererwo gũikarĩra nyongererwo Ngai nyongererwo na nyongererwo nda nĩ njĩra nyingĩ cia kwĩmena kuongerera fake eyebrows fake nails ndwara ciĩkagĩrwo cikaigana ta cia mũhari wa rũa na tũrĩ ũhoro-inĩ wa Ngai tũroga twĩ fearfully and wonderfully made mau nĩ maheni na kwĩhenia na atumia mwĩrire mũno na ndinoka hakobashi mũndũ ndinoka kobashi mũndũ niĩ nĩ message ndĩratũma nĩ message niona ndirĩ ũhoro niona ndirĩ meciria ma kũmena andũ aitũ nĩ kwenda nyendete andũ aitũ ĩno message tangĩruta ũguo arĩa makũigua maigue andũ matingĩmenya hena andũ mekaga ũguo na ndĩra blame hena andũ mekagĩra njuĩrĩ icio mateũĩ nĩ kũmena afro hair tugaga njuĩrĩ ĩno itũ nĩ njongi mũno tutiendete njuĩrĩ ĩno nĩ message ndĩroka kũheana atumia mwĩyendeni ndwara icio mũrekĩra cia kuongerera ndwara mũrongerera no mũrageria gũkenia ta wĩra wa Jezebel warĩ ũrĩkũ macuĩrĩ mau ma brown wigi icio wigi icio gũtiĩ kũrĩa ciumaga ndĩmũhe thiri ndĩmwĩre wigi icio ciumaga kwĩ ngai cia kĩhĩndĩ ahĩndĩ nĩo menjagwo njuĩrĩ cia hĩndĩ nĩ cikũraga na ruo mũno mũhĩndĩ enjwo njuĩrĩ icio citwaragwo temple-inĩ kwanjia kũrutwo sacrifice kũrĩ ngai ciao cia mĩhanano na cigathi cigekĩrwo magongona njuĩrĩ icio ciekwo magongona ahĩndĩ meciragia ngai nĩyo ya njuĩrĩ icio makĩhenio nĩ priest yao rĩu weciragia wenjwo njuĩrĩ ĩyo nĩ yathi kwĩ wĩciragia ngai icio nĩ ciamũkĩra njuĩrĩ no hunjia nĩ priest acio nĩ moĩ hatirĩ andũ njuĩrĩ icio cirathi nĩ ngai cia mĩhanano njuĩrĩ ĩyo ĩcokaga ĩkoywo ĩgatwarwo industry ĩgathiĩ ĩgathondekwo wigs na weaves cikareherwo atumia a Africa njuĩrĩ icio nĩcio atumia aitũ maihũirie ciongo no nĩ kwaga ũmenyo nĩkĩo wonaga atumia tarĩu he mĩrimũ ĩrwaragwo nĩ atumia he mĩrimũ ĩrwaragwo nĩ atumia na andũ matirĩ mamenya origin ya mĩrimũ ĩyo nĩ ũhoro na palm he mũrimũ wĩtagwo fibroid atumia mararwara mĩrimũ mataramenya no nĩ ũhoro na chemical iria marekĩra mũtwe-inĩ wao gũpam njuĩrĩ nĩ mehia nginya mbere ya Ngai akũmbire wĩna njuĩrĩ ĩhana ta yake tondũ Ngai njuĩrĩ ĩhana gĩthemba gĩkĩ na mũndũ ũkwenda gũthoma thia thome ibuku rĩa Daniel 7:9 mũthome ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtũire tene na tene ngĩona aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki arĩ na njuĩrĩ ĩhana guoya wa ng'ondu ĩno nĩ njuĩrĩ guoya wa ng'ondu no atumia mũtirĩ mwamenya njuĩrĩ ĩyo mũkoragwo nayo nĩ njuĩrĩ special nĩyo njuĩrĩ ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩenda mũno no tũtirĩ twarutwo maũndũ maya rĩu ndĩrauga mwĩrire ndinoka gũcondemn na ndinoka gũcondemn mũndũ wothe wĩna njuĩrĩ ĩyo kĩongo gĩake ndinakwĩra wĩji condemn no ndĩrenda yani wĩcirie rĩa kerĩ wĩanjie kwĩyenda uga mbuĩ ici Ngai wanyũmbĩte na mbuĩ ici nĩ ndĩciendete Ngai na ndikuongerera takataka ũcio mwĩrĩ-inĩ wakwa ndikuongerera gĩko mwĩrĩ-inĩ wakwa ndikuongerera ndwara haha ciane ta cia mũhari wa rũa ĩyo impression ndiĩ mũra impress you nĩ ũhoro na spirit ya seduction mũrenda gũseduce arũme na njarĩrie maũndũ ma kanitha njoke nĩ ngumĩte out of topic arũme njarĩrie ũhoro wa arũme nao ũhoro wa atumia ndirenda kuma ũhoro wa atumia ũmũthĩ ũhoro wa atumia ndirenda ndĩwarĩrĩrie ũmũthĩ ndĩũke pray kanitha ciĩkuo na kanitha nĩ nyingĩ mũno every street every corner hena kanitha haha hena kanitha haha hena kanitha haha hena kanitha twĩũria andũ aitũ nĩkĩ kanitha ici angĩkorwo ciokire gũtũteithia nĩkĩ kwĩna increased rate of crime ũguo abortion ndauga rĩngĩ abortion nĩcingĩhĩte mũno airĩtu aitũ na ndira blame na ndirĩ haha kũ blame mũndũ ona ndinoka haha kũ blame mũndũ
ndoka twĩyũrie ciũria tũcokerere ndeoria ũhoro wa gũcokerera Ngai ndiroka ũhoro wa condemnation ndiroka ũhoro na gũcokerera Ngai abortion clinics kila kona nĩ kwahingũrirwo abortion clinics kupanga uzazi na maũndũ mau mothe maũndũ maya mothe maumire kũ thaici atĩ hatirĩ nĩ majority less than 20% mũirĩtu ũkinyĩtie mĩaka 20 mũirĩtu ũtarĩ na mwana kwa nyina kwa ithe airĩtu anini mũno mũndũ arakinyia mĩaka 25 atarĩ na mwana na ndarĩ na mũthuri nĩ mkĩe maũndũ na tũrĩ kanitha-inĩ ti andũ matathiaga kanitha ti andũ matetĩkĩtie ũhoro wa Ngai nĩ andũ me kanitha-inĩ mehia maya nĩ maingĩhire na kanitha ici tiretĩkĩra kwarĩrĩria maũndũ maya nĩ ũhinga ũrĩa wĩihũire kanitha-inĩ ici nĩ kaya kararĩ kairĩtu kega gakwaya no nĩ karagĩire mwana na mwana na ũrĩa karagĩire nake mwana nĩ kĩmwana gĩa cukuru gĩtirĩ nginya wĩra gĩkomaga thingira kwa nyina no maũndũ maya kanitha citirarĩrĩria na nĩ ũmwe ũrainithagia ũratongoragia kwaya ho kanitha nĩ ciakirire citiendaga kwarĩrĩria ũhoro wa mehia maya ũhoro wa abortion kanitha cirasupport nginya ũhoro wa homosexuality nĩkĩo ndauga ndirĩ mũkristo tondũ maũndũ mau matirarĩrĩrio kanitha-inĩ na ndirĩ mũkristo na rĩrĩa ndarĩ mũkristo ndiarĩ hakiri ndaikaraga ndini ĩtaranyonia gwĩka wendi wa Ngai homosexuality nĩ ndũ arũme na arũme erĩ gũkomania ta mũtoe watho ũrĩa ugaga rĩrĩa mũndũrũme ũkomaga na mũndũrũme ũngĩ maũndũ mehia ũcio nĩ mũgiro maitho-inĩ ma Ngai no kanitha-inĩ ici ndĩrakora nginya andũ marohithanio nginya hunjia he kanitha ĩmwe ndĩronire mũthuri na mũtumia ũcio nĩ order ya Ngai mũthuri na mũtumia mahikanie no kanitha-inĩ thaa cirohithania nginya lesbians cirohithania nginya gays na kanitha andũ marĩ o haha marauga mũndũ ena uhuru wa kwenda ũrĩa endete Ngai atakĩũmbire Adamu na Steve Ngai ombire Adam na Eve no rĩu tũrĩ haha tũtiaragia kanitha-inĩ tũrenda gũikara nyũmba-inĩ ici twegekagwo tũthwagwo matũ tũkaigua kamũrĩo kega mũno watho wa Ngai nĩguo andũ aitũ tũmenete homosexuality abortion crime yathiĩ igũrũ na maũndũ maya nĩkĩ maũndũ maya mataracenjia single motherhood tũirĩtu tũnini tũirĩtu sister ciakwa airĩtu anini airĩtu matarĩ na ũmenyi na aciari nĩo mabĩirĩte ndĩrapũrĩ mwaciari ũhoro wa mũirĩtu kwĩragwo ũka nyũmba by 6 ũkorwo wĩingĩrĩte nyũmba ũramwĩra ũke by 6 nyũmba nĩkĩ ndũmũhingũkĩre ngoro mwarĩ wakwa ndĩrakwĩra by 6 ũkorwo wĩ nyũmba nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ ndirenda gũkuonana anake na kũu bara ũkũgĩa ihu ũke wĩikare hau tuĩke kicheko cha jamii ndũka-achieve kĩrĩa wendaga maica-inĩ maku woka wagĩa mwana hau menye nĩ wa drop cukuru no aciari mahũthagĩra by 6 gũkũ gũkorwo kwĩ mũndũ inyuothe mũkorwo mwĩ mũciĩ na gwakorwo mũtarĩ gũkũ no ngũrũa no ũrarũa na ndũrĩ ũrera mwana ũrĩa atĩrĩrĩ ndĩrakwĩra ũkorwo wĩ nyũmba mathaa maya nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndirenda mathaa mau makorwo makinye wĩna anake barabara mũkĩnyitana na kũu barabara mwanake nawe ndauga atĩrĩrĩ mwanake nĩ aheagwo ithaa rĩmwe eragwo by them ũkorwo wĩingĩrĩte nyũmba nĩkĩ ndirenda ũkorwo wĩ nja ũkĩruta maũndũ ma kũnyua njohi na kũu ũkĩgucia thigara na kũu na imwana ũkĩgucia bangi na kũu bara na imwana aciari nĩ mabĩirĩte koguo nĩ ndinoka kũblame atĩ njuge airĩtu maragĩa ciana nĩ airĩtu wega hena airĩtu wega mandĩkagwo advantage tondũ wakĩ matiamenya matiũĩ na matirutĩtwo matiũĩ koguo kanitha nĩ cibĩirĩte society ĩgafail parenting ĩgafail aciari gũtirĩ kĩndũ matiũĩ kũrera meciragia kũrera nĩ gũtwara mwana cukuru kũmũhe irio kũmũgũrĩra nguo icio nĩ basics no he maũndũ mangĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũruta kũmuongerera ũgĩ ũrĩa waku nĩguo muonie no set a good example tondũ baba ndũngĩkorwo ũroka baba mũciĩ ũkaga wĩ mũrebi ona ndũinũkaga ciana ona cukuru ndũrĩhagĩra cukuru ĩyo nĩ example is a bad example asset kwĩ generation ĩroka koguo aciari no nginya mũgaset example na njarĩrie ũhoro ũngĩ wa atumia ũmũthĩ muma mũthenya wa atumia na mũtikahũre mbara mũno na mũtikarakare ũhoro wa atumia ningĩ nĩ ũhoro na mode of dressing tene nĩ ndirikanaga ndĩ kijana mũnini mũno tene handũ ndarĩ family-inĩ no ndikwenda kwaria mũno maũndũ ma family tondũ andũ a family nĩ magũthikĩrĩria mamenye no he kiugo ndaiguire acũcũ mokĩte handũ makiuga atĩrĩrĩ na ũrĩa nĩ anjirie gwĩkĩra nĩ mwana ũrĩa nĩ aranjirie gwĩkĩra mĩbuto nĩ ndathitũka nĩ aranjirie gwĩkĩra mĩbuto ndarĩ kijana mũnini mũno no anga ndarĩ wa no kiugo kĩu ndienda atĩ
wari undu wa kimakania muno ni anjia gwikira mubuto ndikwaria no andu a family mahota kumenya ndirariria no kaundu kau ni kaundu atigathituri yani wari undu munene muno akianjia gwikira mubuto tondu ire tutene matikagira mibuto thaici thiku ici maraumira nginya na skin tight marathi nginya nacio kanitha-ini twathi kugoca Ngai uyu urathi kugocwo niki muthungu kiu gikorwo kigitwo makanitha-ini ti Ngai mumbi wa thi na iguru ucio muthungu no thi mumugoce nginya mwijaga no Ngai wa Israeli ucio ndaguthi kugocwo ni andu mahana ndikuhuthira kiugo kiu no muramenya andu acio ria meyendagia miri yao Ngai ndungithii kumurutira igongona ria mahoya uhana wikirite githemba kiu Ngai gutire kindu araigwa na ndukanehenie na kanitha ni cikirite atumia ahunjia niguo marekira atumia aria mena mbia kanitha matiragwo ni mundu kanitha-ini niguo mekagira na horo ucio andu makireire matu makireire fiu gutire mundu urariria kingi ciana tha iciro tuire mithemba turekirwo thikũ ici mode of dressing. First Timothy 2:9 irauga wega, in like manner also atumia mekire in modest apparel. Miniskirt ti modest, mufuto ti modest. Coco matiekagira mifuto na mundu ukwenda ku debate horo ucio thia ka debate na andu na refi ku farafara atumia tene matiekagira mifuto. Iyo ni new style, ucio ni undu mweru ukite ni gufuata uthungu. Ni athungu tuhuanite atiri tukihoyaga Ngai muthungu tutiike ta uria ruriri rwake rwikaga ni kura murite andu aitu. Ibuku ria Proverbs 3:31 irauga atia, envy thou not the oppressor. Tiga kwiririria uria ukuhinyiriria muthungu ni atuhinyiririe. Tiga kwiririria no kerwo choose none of his ways. Tiga gufuata njira cia mundu uyu ni thu yaku. Ureka njira ciake niki? Urekira njuiri ciake mutwe niki? Urenda kuharana na muthungu niki? Thikũ ici nginya atumia ni mara bleach ngothi yao. Urangi uhana nguru ndio matirawenda. Matirenda rangi marenda gutuika thungu, murenda kuhanana na thungu. Na kanitha-ini nginya atumia njo ndikugweta makanitha mau tondu ukire kuhura. Ndiroka kuhura kanitha nicio ndina mbara nacio. No ti andu aitu. Ndirenda andu aitu maume kanitha-ini ici na macicenjie ritwo mauge guku tureragia watho wa Ngai guku. Mundu ndarikaga uria arenda na muririkane kanitha tene ri andu aria mathiaga kanitha kuma tene. Nie ni ndoi tene kanitha-ini mwanake angiatwikire ni ya mahuthagira kiugo ni araunire mburi yene kuguru. Mwanake ucio arugamagio kanitha-ini akerwo jehia ni turaigwa ni urekire giko fulani na kumania na umuthi tutire na shirika nawe ni undu wa giko kiu urekire. Turaigwa ni uraunire mburi yene kuguru ya nyina uria tutire na shirika ringi. Tene andu ni marugamagio na wa Biblia yugite mundu ekarihia tariu mwagiro kurugamia kanitha aconoke na akorwe funzo kuri andu angi. No thikũ ici mehia matirugamagio akiri ciana cia hunjia cireka maundu mau. Ni ciana cia hunjia cireka maundu mau gukomaga na shirika na mage ciana makerwo thie nyike mbia icio ka gugeke abortion urute mwana ucio. Ndigacambe ndi mwana wa muhunjia, ndigacambe ndi muhunjia tondu ahunjia niguo mekaga. Na andu aitu turi o haha, andu aitu Ngai arauga aria makenagirira mehia maya na aria makoragwo makirire mehia maya ngamagera ngero na aria mekaga aria makoragwo makirire maundu mau na aria matonaga ta hena wehia maundu-ini mau ngamoraga gikuo kimwe othe. Tondu ni murona maundu maya mukaigwa pastor ni araciarithirie ni arakomire na mundu mushirika wa kanitha no mugakira mukauga ni temptation ni muhunjia ni mundu wa Ngai gutire mundu utageragira temptation ici. Sawa hinga ici igarani fiu Ngai karia mundu karia na niguo ndakuwa nie ndinoka gukondemu andu aitu na ndinoka gukondemu na ndinoka bara kuri andu na ni andu aitu nyendete muno no silence he andu dika ni Malcolm X wogire kana ni Martin Luther King wogire awire there comes a times when silence rire ukirete it's a sign of betrayal. Gukira gwaku niko betray ura betray gospel ya Ngai. Don't stand out for righteousness. Ngai oragia atiriri ibuku-ini ni ariko makurugama
against the evil doers. No kurugama no ngirugama ni undu wa rito riakwa ere andu akwa mehia mao no ucio kurugama ere andu akwa mehia mao hatire ahunjia ni maregete kwaria mehia maria me kanitha-ini no ithuĩ true prophet ya Ngai ni turarugama na ni tukite kwaria uhoro wa ma na andu aingi makuga nduri munabii we munabii wa maheni we ukire gutwira mehia maitu na tutiendaga kwirwo mehia maitu thomani ibuku ni rirauga twiraga anabii aitu atiriri twethaga anabii aria magutwira kanitha cikiambiririo iyo na kanitha cikibreak maugaga we riu mwania we niwe tugutua muhunjia utwirage turugano twega utwirage turugano yani tutaraturakaria utukenagie na ndugatwire watho wa Ngai no make sure nduratwira wendi wa Ngai wa Israeli nikio tugukuiga haha kanitha ni kwandikwo mandikagwo ni kuigwo maigitwo ni kanitha ti calling ni andu magagucagura aria marenda gu support wickedness yao riu andu aitu ni ngurikiriria njuge ndire haha bara ni andu aitu nyendete no ngiheanaga warning tondu mahinda maria turi andu aitu mahinda maria turi tha ici ni mahinda ma muthia koguo nguga andu aitu twirire na ni undu wa ndagika nyingi ndikwenda guthondeka video ya ndagika nyingi ninguka na part 3 ya mwisho niguo riu nyanjie kurutana uhoro wa irathi tofauti otherwise ndakena ngimwariria ni wega ni undu wa kahinda kau na mwanya ucio wa kwaria na inyui ngihoya roho wa Ngai urokorwo iguru wanyu na mwirire tucokerere Ngai andu aitu he muini wa rwimbo wainire etagwo Mary wa Ngeci he karwimbo ainaga na ndikendete muno ainaga karwimbo kau ainaga getagwo njokererai andu akwa ona korwo mehia manyu mahana thakame kau niko karwimbo kau mundu ukoi no akaine no ine nanie koguo Ngai arauga andu aitu njokererani na muini ucio tugiani na wiki njega na mukorwo na irathimo cia Ngai ciromu mathutha matuku-ini manyu mothe ndarikia ngiuga shalom mahinda mega thayo wa Ngai ndakena.